wathani wakwa takaniria tawa nyumbĩtwo thutha nĩ nduma nene nĩndatĩtwo kũraya ĩna mũgũnda wa Edeni nĩ mĩtugo ndarĩ nayo ĩkĩakĩgeragia thoma ũhoro waku ngataũkwo wĩ Ngai kĩhoti nĩmagũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu. Hiyo sauti yako mzuri, kuna sauti mzuri, lakini acha kuimba. Fungua sauti, acha kuimba kwa mdomo. Imba wimbo ingine, uimbe vizuri. Congratulations, you've done is that your congratulations? It's me. Nyako. Thank you. Asante. Thank you. A report from our adjudicators, kindly ukikuja hapa event kama ni composition yako useme before ujaimba, useme it's my composition and the title of the song kindly. Now next on stage will be number 5. Number 5, karibu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord once again. My name is Chako Murimi. I'm coming from Kirinyaga County and I love Christ as my personal Savior. Excuse me, sir. We've said, ukikuja hapa mbele, tell us your name, where you come from, the title of the song, unaimba, kama ni yako, kama ni mwingine, just give us the title of the song, and also tell us whether it's your own composition or not, okay? So let me give you another minute to do that. Thank you. The song ni yangu, composition, ni kiama, kurahe kiama kia Ngai. Rĩrĩa wokĩra raha kĩama kĩa Ngai, no ririkane nĩ kũrĩ matanokĩra. Thengio kwĩ Ngai tondũ ndoragio kĩũria, thengio kwĩ Ngai tondũ ndũngĩmũmena. Hũthĩra magũrũ kũrũgĩra Mwathani, hũthĩra kanua kũgocithia Mwathani, no ririkane tũrĩa tũmũa Ngai, nĩtwetereirwo kũu mũciĩ wa igũrũ. Rĩrĩa ũrakinyũkia raha kĩama kĩa Ngai, ririkanaga nĩ kũrĩ matathiaga, meroragĩra na mathiaga ta mbica. Thengio kwĩ Ngai tondũ ndoragio kĩũria, hũthĩra magũrũ kũrũgĩra Mwathani,
Uthira kanua kugocithia Mwathani, no ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru, kuria na kunywa ngwire ti kawaida. Ririkanaga ni kuri utangiciiruma, onaga nyama uya gita maithori, aririkana uria nyama icama. Ai uthira maguru kurugira Mwathani, uthira kanua kugocithia Mwathani, no ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru, mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai. Uthira mwiri kugocithia Mwathani, uthira mwiri kurugira Mwathani, no ririkane thũmbĩ yaku nĩ waigirwo. Ai uthira maguru kurugira Mwathani, uthira kanua kugocithia Mwathani, no ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru. You have done a good job. That being your composition, okay? I wish you the best. I wish you the best. Thank you very much. Thank you very much. The next contestant, number 6, kindly. Number 6. Everyone come, ukikuja unakuja na karatasi yako. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Kaĩ nĩ tondũ wa Mwathani hana rĩtwa nĩ Pauline, nyumĩte Isili, na nĩ ngũ-replace na rwĩmbo rugaga Mwathani wakwa na ti rwakwa nĩ wene. Mwathani wakwa takanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbara cia ruru ihana mahiga, kũrĩa ngũ ciakwa injetereire, nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa yagĩire, nyũmba ĩno yaku yakirwo na thĩna, ndĩrigicĩirio nĩ oragani, nawe watuire ũragia kĩhoto, waragia kiugo gĩkahota, nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona gwakoma ũgĩtigĩrwo. Wow, relax. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia, na akarathima mũndũ ũrĩa we amũrĩire. Mahoya nĩarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire, atĩ Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire. Yes, Pauline. Tunaweza kuwa na Pauline wengi hapa. Naitwa Pauline nani? Wairimu. Pauline? Wairimu. Wairimu. No thirire rũrĩa rwĩtagwo atĩrĩrĩ, ndirĩ na gĩthimi. Ngai ndũkaire ũthiũ waku, nĩngũkwĩra ũkaira, ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu, Ngai ndirĩ na gĩthithi ũkenete, ũi ndirĩ na gĩthithi ũkenete, ũi ndirĩ na gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ndirĩ na gĩthithi ũkenete. Thank you very much, Pauline. Wow, thank you very much. Now contestant number 7, karibu tena sana. Wapi makofi ya contestant 7? Praise God. My name is George Kiburu. I come from Thika. And I have my own composition. Jehova wewe mutugi
Jehova uri muiguaga ndakaĩire rĩtwa rĩaku Baba ũkĩndirikana rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩrĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe marĩa matũremaga nigetie maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngĩona itarĩ na Jesũ macio mothe no tũhũ ũhoya njoe gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio njathaiye rĩtwa rĩa Jesũ kuga we wĩ mũtheru. Yes, George, my name is Sick. Hiyo wimbo ni ya nani? Yako. Umerekodi hiyo? Unaweza imba wimbo ingine hata kama sio yako? Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ũngĩkĩũmenya egũcithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩkĩte na rĩrĩa etĩkĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no ũmenye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcaĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrĩra ngũkwĩra hau tiho mũico waku mũrango ũngĩ wa kana wakumithio gĩemi-inĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Thank you very much. And now to contestant number 8 na from the highest desk nimeambiwa 2 verses and a chorus. That is you sing just 2 verses. Ndio. Haya, number 8. Praise God. My name is Elizabeth Wangui. I'm from Kiambu. Na nitaimba wimbo yangu. Korona twage maũndũ maingĩ marĩa monago me mabata na maitho Jesũ akĩambata atũtigĩire kĩheo kĩa goro no atũheire tũhũ korona twage maũndũ maingĩ marĩa monago me mabata na maitho Jesũ akĩambata atũtigĩire no atoheire tũhũ thayũ wa Kristo ũrĩa mũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo kũna thayũ ũrogĩa na inyuĩ Ngai na thayũ na mũgĩe naguo kũna thayũ tuonaguo nĩ kũgĩa na indo kũrĩ menacio na matirĩ na thayũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũigano nĩ kĩrĩa ũhetwo cio nĩguo ũtonga wa ma thayũ tuonaguo nĩ kũgĩa na indo kũrĩ menacio no matirĩ na thayũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũigano nĩ kĩrĩa ũhetwo cio nĩ ũtonga mũnene thayũ wa Kristo ũrĩa mũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo kũna thayũ ũrogĩa na inyuĩ Ngai na thayũ na mũgĩe naguo kũna. Nirudie jina yako tafadhali. Elizabeth Wangui. Elizabeth Wangui. Perfect. You have very nice vocals. Thank you. Composition ni ya nani? Whose song is that? Yangu. Yako. Recorded or? Not yet. Okay. Good work. Congratulations. How are you?
try to utilize the stage that you have. Okay. Also, try to engage your audience. Right? Otherwise, you have done a good job. Wish you all the best. All the best, all the best. Now contestant number 9, kindly. Karibu sana. Wapi makofi yako? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shiro Jones na nitaimba wimbo yangu. Ongeraga. Wira wakwa Ngai wakwa timonilie, wakoya gwothe Ngai nĩondutĩte, nyumĩte kũndũ itakĩarutirwo nĩ andũ nĩ guoko gwaku kũnginyĩrĩtie haha. Amũkĩra ngathĩ ciothe ciaku wiki, mũriũkia mahĩndĩ momo nĩũthiũkĩtie, mũrori wa Isiraeli nĩũndorete, ngatho ici nĩ ciaku tene nginya tene, ndatũire ndĩmenete ngĩoragia wĩkũ, ndionaga bata wa mũtũrĩre wakwa, no rĩrĩa ndamenyire gũkwĩhoka Ngai, ngĩgũtua mũratũ kĩndũkĩra mwega. Amũkĩra ngathĩ ciothe ciaku wiki, mũriũkia mahĩndĩ momo nĩũthiũkĩtie, mũrori wa Isiraeli nĩũndorete, ngatho ici nĩ ciaku tene nginya tene. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. We are moving on swiftly. Now contestant number 10, kindly. The stage is yours. Wow. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Zipi Mugo. I'm glad to be here today. I'll do my own composition. Wengai Morathimani, and God will bless you. Wengai, full of surprises. Shiranero, Nena Amina, Endi Wengai, full of surprises. Shiranero, Nena Amina, Wenine, full of him meja, Eni, Anore, Data Shama today. No Kimbira, Oshane Moigana, Wairathimo, Inya Womigide, Nama Wengai, full of surprises. Shiranero, Nena Mina, Endi Wengai, full of surprises. Shiranero, Nena Mina, Wengai, Morathimi Woma, Heli, Morathima, Yorio Tano Gaga, Wendore, Wanya opinion, Orlando, Roragai Bibi, Anyway, Gai, Moheani Woma, Heli, Morathima, Yorio Tano Gaga, Doradia, people's opinion, Yoka, go Yeda, Nama, Wengai, full of surprises, Shiranero, Nena Amina, Kunga Wengai, full of surprises, Shiranero, Nena Amina. That's a good job. You have a great composition of the song, and wish you the best. Another report, kindly. Nĩtũĩ kwĩna arĩa mũraranĩria na arĩa menja magũka maroka makoranjĩra. Kindly direct them makinya harĩa Afro Side moe njĩra ya kwambata ũguo. Kindly tusaidie kuwa direct wenye mkono wenye unakuja. So now contestant number 10, the stage is yours. Kindly. Oh, number 11, sorry. Na ukikuja unatupatia hiyo namba yako. Tumeweka kando, tunajua umesha register. Asante. Wagani ya wazo
Amen. Tugani ya osori. Amen. Kumari tutawo Joseph Gasaja na ndina rwimbo rwako taito korwo Jesu okatomu. Ndĩrahurũkĩte handũ ngĩũria na gwĩcũrania korwo Jesu okatomu thĩ ingĩkorwo mwena ũrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩhinya nakĩo kĩranyũmĩrĩria kĩranjĩra njikarage na njĩra njagĩrĩru. Korwo Jesu okatomu thĩ wĩyũrie na wĩcũranie ũngĩkorwo mwena ũrĩkũ kana no kĩrokũigĩra. Akorwo ndĩrona ngoro ya mũtege na gatigio ũhoe Ngai mũkũmbi agũkũre mũkombo-inĩ. Nĩ maingĩ tũtitikana na mamwe marĩ ngoro-inĩ marĩa mangĩ meciria-inĩ tũkona marĩ ma bata. Ũmane atĩ Ngai witũ nĩathuthuragia ngoro citũ akarorere citariĩ akona kĩrĩa ciendaga. Korwo Jesu okatomu thĩ wĩyũrie na wĩcũranie ũngĩkorwo mwena ũrĩkũ kana no kĩrokũigĩre. Akorwo ndĩrona ngoro ya mũtege na gatigio ũhoe Ngai mũkũmbi agũkũre mũkombo-inĩ. Ngai theria ngoro yakwa tondũ ndikuga ndĩ mwega tondũ no nĩ ndĩ o mũhia nĩgetha ngagaya muoyo. Theria ngoro cia andũ aingĩ arĩa othe makwĩhokaga nĩgetha makona mweke wa kũgaya muoyo wa tene. Ona arĩa othe matakũĩka mahoera makũmenye tũkinyũkanie twĩ hamwe tũgere njĩra ya ũthingu. Korwo Jesu okatomu thĩ wĩyũrie na wĩcũranie. Wow. Mr. Joseph Gashanja. How are you, sir? Uko aje? Kwa poa. Uko vipi? Hi, really? Very good. Very nice. This is your own composition, sir? Yes. Uko na hiki? Niko na hiki. Can you sing for us the next one? Ndũraga niĩ ndĩyũragia nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩgera ĩrĩa ĩkĩrĩ na umithio na ĩtarĩ na merirwa. Kana no njĩra ya Ngai ũrĩa mwene watũmire tondũ nĩ ĩrĩ na umithio na ndĩkĩrĩ na merirwa. Njĩra cia ũtegi nĩ nyingĩ no nĩngũhota gwĩtegera njĩra ĩrĩa ĩngĩkĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩna ũguni nĩguo ndikae gwĩtegera nyamũ njũru ĩcoke ĩndĩ kũiyĩria mothi wakwa gũkĩra makinya makwa. Very good. Thank you. You have a good composition. Thank you. And we wish you all the best. Thank you. Thank you. The next contestants, kindly. Number 12. Number 12. Thank you, praise God. I believe mkono hii kama unaniona tafadhali. Yes, my name is Joseph Kabita Jona. Nimeokoka Kristo Bwana niko na wimbo. I have a song. It's my own composition. Itawo Kehoti. Itawo Kehoti. Hinya waku Ngai mane muneneo hoti waku Ngai nĩ ũngeragia thomaga ũhoro waku ngataũkwo wĩ Ngai kĩhoti nĩmagũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgetha hinya ahotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova Ngai kĩhoti wa mothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku maikirie Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũũthi na ndĩamũrĩire tondũ Jehova Ngai arĩ mwena wake akĩmũhonokia mĩrũũthi mĩhũtu ĩngĩaga appetite nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgetha hinya ahotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova Ngai kĩhoti wa mothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wanagerio ndũkarema kagerio ngĩũkaringa ihiga tageria rĩngĩ na ndũgakue ngoro wĩhokete
Mr. Kabita. Mr. Jogona, yes. You have a very good song, excellent composition, nice vocals, but just try a little bit to control them. Avoid kuwa na tension because your artistic work is good. Thank you. Myself, I love your articulations. The way you are doing it is just awesome. Okay. Just as Danjota said, in singing, there is what you call things. Yeah. So you should not lose it because you continue to be some kinds of stuff. But nevertheless, you've done a good job. Great composition. Thank you. Wow, thank you very much, thank you very much. And now the next contestant, number 13. Karibu sana. Karibu sana. Wapi makofi yako? Thank you. Praise God, everyone. My name is Mso Ajuanina from Muranga, Katanga. Na nitaiba song yangu. Ona dengi magi ngoma tugatea bigesha noka gogo tugata wiki kwana noende hokire moyo yo wako kugane dano gyanewe ni nagodira dadige no gyanewe ne dabira dio nyodoe koshake tomagia gajanawe kwana demo iranebe ora gaibi bishano aku ayufwana shikimane ande maijema Vamira na bere na otu amwe hongo wake geto mago derero kyoke moheke dona kege ona dengi nege mago tu gatera digesha no mago tu gata deriki kwana no ede okire moyo yo wako kugane dano yondewe ye no bira dadige no yondewe ne davira onige ma otomana nege So, how are you? I'm good. Number one, make sure that when umekuja hapa kwa stage, kila mtu amesikia jina lako vizuri. Ni Mso Ajuanina. Joanina, okay. Make sure that whenever you are performing, relax. Uginare na kuliole na lera giana na mwingine kwa uwezi imba. There is a breathing out, relax. Do you have another song that you can sing? Be yours ama sawa kidogo. Just one stanza.
Jikarete haha gĩbari-inĩ ndairaya mĩaka 30 nena no kũgirĩka ndũire na mwĩhoko ndigũtũra nĩno ndĩtwara ndanono kĩhoni Ngai ona ndĩ mwana waku ndanono kĩhoni Ngai ona ndĩ mwana waku ndigũthethũka Ngai wakwa na kũweterera nĩnjũĩ thĩna ũyũ na wono wa kahinda ningĩ ndũmũhana Ngai na ndũceragĩrwo ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. That is good. That's a good composition. Thank you. I also must appreciate that you've got good vocals, and we wish you the best. Thank you. Thank you. Just a reminder, as we had said earlier, Woga haha ni stanza na chorus, then another stanza and a chorus. That means 2 stanzas plus your chorus, kindly, because of time. Now the next contestant, number 14, kindly be here. Karibu sana. Karibu. Praise God. Naitwa Yesu Praise. I'm born again kutoka Kiambu. Jesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩtwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Hi Grace. Hi. Sorry. Thank you for that song. Can you give us another one? Very quick. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you. Do you have your own? Go on. Tigawetaga nekere otare, tigawetetia Ngai nekere otare, nyamukere wenakyo nowe okohete, gosha Ngai nekere wenakyo, tigawetaga nekere otare, tigawetetia Ngai nekere otare, nyamukere wenakyo nowe okohete, gosha Ngai nekere wenakyo, mathĩna nĩ maingĩ tũgeragĩra, matigio ngoro citũ, tũgakinya gũtetia Ngai, tũkarigwo nĩwe mwene rũciũ, we Ngai mwene rũciũ, we nowe ndĩhokeire rũciũ rwakwa. Thank you. I really like your singing. Feel the song kabisa. You have it.
feel the song. God bless you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. There was a little confusion that was done. Kindly now the real number 14, kindly be on your feet, kindly. Number 14, registered 14. Karibu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Tabitha Nyakio, nimeokoka, nimetoka Dandora na niko na wimbo yangu inaongea kuhusu jikiriria mahoya makwa. Nikuigua ndaiguire mũgambo wa Jesũ na nĩgĩtĩka nake angĩnjĩra ũngarĩrie tiga gũcondora. Gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe. Ananiatũraga ena maithori kĩgongona-inĩ, nowe wokire ũkĩmũgiria ũkĩmũhe Samũeli. Gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe. Niĩ ndatũraga ndarĩtagwo kwĩhokaga mũndũ, hĩndĩ ĩyo ndioĩ mwĩhoki mũndũ nake nĩ mũrume. Gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe. Wenawe mũrata ũida gũthaitha ndũkanehoke andũ, wĩhoke Ngai. Nĩmwĩhokeku ndagũconora, nĩmwĩhokeku ndagũconora. Gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe, ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũingacihoe. Madam Tabitha, uko aje? How are you feeling? Kwani una tense? Si tense? Come on, si tense. Again, you're singing well. You've got it's your own composition. Ni yako, very nice. Umecompose vizuri, and we wish you all the best. Thank you. Thank you very much, Madam Tabitha. And now, contestant number 15, kindly, the stage is yours. Contestant number 15. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, you're very much welcome. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ndere Simon aka Ndere wa keyboard, na niko na wimbo ambao nimetengeneza, compose song. Kwali tumumo gitabo batimayo yatulite gite kona mikamiki nakigwa teje sondero kaitola inele na todo gite na inyabo kuona gekimira kinawete kioni gekona kwali tumumo gitabo batimayo yatulite
ati Jesu nĩaroka itũra-inĩ rĩu, na tondũ gĩtiarĩ na hinya gũkuona, gĩkĩmĩra kĩna wĩtĩkio nĩgĩkuona. Guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya. Guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku Ngai nĩna amina, nĩna amina, nĩna amina. Wamuhutia maitho make makĩhingũka, akĩona manene kĩrĩndĩ kĩarĩ kũu, agĩteng'era ta gacaũ nĩ gũkena. Watũnganire na Bathimayo atekuona, wamuhutia maitho make makĩhingũka, akĩona manene kĩrĩndĩ kĩarĩ kũu, agĩteng'era ta gacaũ nĩ gũkena. Guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya. Guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ ũhoti. What is your expectation? Kuwa supported, to be supported. Yeah. Tell us more about you. Again, my name is Ndere, aka Ndere wa keyboard, pale kwa YouTube najiita hivyo. Nimekuwa pale kwa Shiro wa JB, nimekuwa nikifanya muziki hapo, nafanya keyboard pia na ninaimba, na hapo ndipo Mungu amenifikisha. Nilikuwa nafanya keyboard classes, nilikuwa na advance kwa muziki. Okay, that was good singing, honestly. Right? Yeah. That was good singing. Kwa nini nakwenda kasami? God bless you. Thank you. Personally, I love your originality. Okay. The original you is what you have given us. That's a good one. Wish you the best. Thank you. Good composition, nice vocals. Just try to work on the confidence. Wow. Mnapatia Judicatus kazi ngumu kwa sababu hapa kuna talanta nyingi, si ndio? Si mbona tuko na talents mingi? Si watu wako sawa hapa ndani? And now for we have the best talents in here. Contestant number 16 has not yet shown you what he or she has for you. So contestant number 16, karibu tena sana. Young man action. Karibu. Mwathani ũgocwo kanitha njĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani, na ningĩtoza gift ngahonoka na ngenda Ngai, na nĩ ngũina rwĩmbo rwa Kevin Maina na nĩ gũkũrathimwo. Mwathani ũgocwo. Amen. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩka ũndũ kageria, mbarĩ citũ tondũ na nĩ mwene, nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũranĩte, yorekinyire areteana tũtionaga gĩkinyũkia, kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩ na thĩna we no ũnjũĩ, rĩrĩa ũtarĩ mwĩhoko toro na maitho mamwe, nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha, kana ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie we, nĩiremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni, tũnua tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ
yukagia mwĩhoko thegagia irĩma ciothe iria ciatũgitĩra hinya nĩwarũragerera nĩgatuka hĩtũka mũrimũ ũcio wĩnaguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩ kĩgeranio nĩkĩo kirĩte na nĩgũkĩrĩkeno thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. It's a gift. Is that your name? Zach. Oh, Zach. Okay. All right. How are you, Zach? You're well. Have you composed your own songs? Yeah. You compose your own? Nice. Just one stanza in the chorus. Kwe mũthenya ũgakĩa ũterege Ngai ndutekĩra kĩmwe nginya kĩngĩ marongereire na kũgirĩka kũingĩ acicenjie mũgarũrie citũ irathimo nĩgũkorwo nĩwe wanyũmbire na nĩtũgĩe na mũbango mwega igũrũ rĩakwa Ngai wakwa nĩndagũthaitha yũa tondũ ngoro yakwa ĩkirie kũinama maitho ma thũ ciakwa metereire kuona kĩgũa ũka nĩguo mamenye wĩ hamwe na niĩ. Can I tell you something? Yeah? If you are born original, don't die a copy. Maintain your originality. Wow, you see. So be proud of yourself. Be proud of your composition. All right? Because you even live better in your own than other people's. All right? So next time, just stick to your own. Otherwise, I love your intonation, the way you articulating your words, alright, your vocals. But lakini kuna mahali taangalia, okay? Utaangalia kwa engaging your audience. It's very important. Sasa. And also maintaining eye contact. It's very important. I know you're playing the song and everything, you're closing up your eyes and everything, but okay, you engage your audience. Otherwise you've done a good job. I wish you the best. Wow. I've told you, hapa indicators wako na kazi ngumu. As you've seen that contestant number. Are you ready for 17? Yeah. Una pia mtashtuka. Contestant number 17, the stage is yours. Kindly, we want to have you here. Karibu sana. Thank you. Praise Jesus. Amen. Praise God. Amen. My name is Mwalimu Wanjiku from Thika, na niko na my own song. Wendo waku mwathani nĩ ũtiganĩte rĩrĩa kwĩna thĩna niĩ ndingĩtigĩra tondũ thĩanĩ waku na mũthĩgi waku unĩire ngitagĩra ndikone ũru ona ingĩhungura mũkuru wĩ nduma ĩhana ta ya gĩkuũ niĩ ndingĩtigĩra tondũ thĩanĩ waku na mũthĩgi waku unĩire ngitagĩra ndikone ũru hana kũrĩrĩire nĩ ũndũ wa kũnyũrũrio nĩ mwĩru we Penina. I want you to hold the mic like this. Hana kũrĩrĩire nĩ ũndũ wa kũnyũrũrio nĩ mwĩru we Penina, nawe ũkĩmũigua ũkĩmũrathima na ũkĩmũhe mwana na ũkĩmũtũgĩria tondũ wĩ Ngai
unere gitarera dikoneo shaka kambi sheki mena bedinego makino makile malago kana wama hono kile ukemaruta mwakile nebukadineza kiuga weno egari onegehugura mohuru eduma ayana tayageko niyedigetiera todo yale waku namodegi waku uneire gitarera dikoneo. Madam Mori, hawe wasalama kabisa. You've done a good job. That's your composition. You just alright. You're confident. You're on stage. Sit down. Okay. Stand. Otherwise, you have a good conversation, and we wish you the best. Thank you very much. Thank you very much. Now contestant number 18. Contestant number 18. Kijana wa Moroto Elma. Hello. Kijana light skin. Karibu sana. So praise God. I'm Cyrus Njagi. Kanajagi walo ida demonaku. Si kijana wa Moroto ni sisha tu nimevaa. Nitawaimbia wimbo yangu wetagwo gikeno kinene. Nisaidie kupiga makofi yetu kima kupiga makofi yetu. Ni hari muthenya uria theri twetagirira ni muthenya ucio wa gucoka kwa Mwathani iria iria muno muthenya ucio kinyanĩrwo atũrania na Jesũ wakwa tene na tene. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia kĩo tũgakenanĩra mwena Mesia Daudi ahũrekena tangia mwakũirie tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Paulo na Sila nĩmakahetwo rũgano rũrĩa Ngai endaga tene hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩ tũhurũkĩte kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ-inĩ ũcio kamuoyo tũgĩkenagĩrĩra Ngai witũ. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia kĩo tũgakenanĩra mwena Mesia Daudi ahũrekena tangia mwakũiria tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Maturu bare mathenya ruona kũmena makahũrwo ciande-inĩ ciakwa mũthenya ũcio Ngai atĩre hurũkĩra mwana wakwa tondũ ruona kĩnyararo rĩu nĩ ngiru. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia kĩo tũgakenanĩra mwena Mesia Daudi ahũrekena tangia mwakũiria tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Itũitheria theru ningĩ tũmanekĩrĩra kĩrĩa kĩama nĩguo tũtikana tigwo agĩũka tũgakorwo na mweke agĩtũgwo rĩera-inĩ nĩguo tũthiĩ tũgakenagĩre nacio Jesũ. Thank you. Yes, Njagi. Yes. Unaweza tumia wimbo ingine kidogo, one stanza yangu ama ingine yote yako. Okay. Nĩndatetwo kũraya ĩna mũgũnda wa Edeni nĩ mĩtugo ndarĩ nayo ĩkĩa kĩrĩ na magi ũkĩigua thaĩ thĩ-inĩ wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩanene Jesũ wakwa gĩkũrũka ũkwe nĩgetha ũhonokie Jesũ wakwa gĩkũrũka ũkwe nĩgetha ũhonokie nĩnjagĩrĩirwo gũtũũra na matagĩrĩirwo gũkua. Asante. Thank you. Good work. Mr. Cyrus. Yes. How are you, sir? I'm fine. We give some directives. Yes. That you should sing 2 stanzas and the chorus. Yes. You see, so time management is of importance. Yes. Sema stanza moja, usiwe song ni tamu, hata sisi tunasikia, si ndio? Yes. Song ni tamu. Yes. Lakini pia time is of importance. Yes. Yes. So otherwise we wish you the best. Yes. Thank you. Yes.
tell me something. You're a star. Yeah, thank you. So usimbe niko na tishu. Yeah. You're a star. Yeah. God bless you. Amen. Thank you. Thank you very much, a star, a white star, yes. Now contestant number 19, kindly. Number 19, contestant number 19. A beautiful girl. Yeah. Na hii dress msione hivi, ndio maana na take time. Hii dress imetoka mbali kwa sababu ameitoa all the way from Tanzania. Thank you very much. Praise God. Bwana asifiwe. My name is Madiso. Nimetoka Nyeri. Mimi am a student. Na nitaimbia wimbo yangu. Hiyo ndio nimetoka ya kwanza. Umuthede wewe nindusha kwano kena nariade hatuka nindusha kwano de nariade na maidori ndusha kwano kena tamaka ishitioe roshiro kwari naku tamaka ishitioe roshiro kwari naku gaida bimera shoro koe fafa oyuma oya maremo dedure oya makiria ori kaneka mwedane kanila ori gwanila shakuda dime nigela ori gwanila shakuda dime anane atule naishono koke igoro ni mweru ebeni na toludari mwana gaya geshoka kiona maya ete okeri gwanila shaku kimwe samweli okeri gwanila shaku kimwe samweli gaida bimea shoro papa, oi goma oya maremo dedure hoya makiria ori kane kanga kamwenda nika nigela ori gondela shaku dadime nigela ori gondela shaku dadime. Yes, nashukuru sana. Unaweza tumia hiyo sauti yako mzuri, kuna sauti mzuri, lakini acha kuimba. Fungua sauti, acha kuimba kwa mdomo. Imba wimbo ingine uimbe vizuri. Tatoinetana waerikana koyoya nairomo nigo odaina osya kwashanyona nishika dunia kayoro kagera dipente niatea digeniganirwo gushoka wadirikanire kunganikweka Emmanuel wagai neodirikanite nikioni dashoka kunganikweka. You have a talent. I must tell you that. Talent unayo sawa. So usifunikie. Keep shining, right? Wish you the best. Thank you very much. And now to not our last but mwenye atatufanyia performance ya mwisho, kwanza tuingie break alafu turudi tena, which is the 20th contestant. The stage is yours. Karibu. Okay. Praise God. I'm Anastasia Karaoke. I'm going to do my own composition. Hariudomwe dimenye mutulile nyoyo dukaleke mundu asetie sana cia kutiganga hariudomwe dimenye mutulile nyoyo dukaleke mundu asetie sana cia kutiganga baweri mutia mali mutia goro ikatikala gawe gani kujeji ashano baweri mutia mali mutia goro ikatikala gawe gani kujeji ashano alianina na Yusufu mabwedia tagobo gainya seti diesa noke mutu afarodi alianina na Yusufu mabwedia tagobo gainya seti diesa noke mutu afarodi bafaweli motia mali motia goro ikatikala gawe gani kujeji ashano bafaweli motia mali motia goro ikatikala gawe gani kujeji ashano nikana muno fafa ni kujeji ashano tikala gana
gĩkeno na thayũ wa ngoro. Nĩngenaga mũno baba nĩgũtetia cano, njikaraga na gĩkeno na thayũ wa ngoro. Originality yako iko sawa. You're giving us what you are. Okay? But now, do you have another song? Yes. Yeah. Give us one stanza. Wakene kwega tondu gutiri oru, ni ndagĩtarĩ wa ngoro na meciria, kahonia mwĩrĩ agakwĩriri mwerũ, kariganĩrwo nĩ marĩa ũhĩtũkĩire. Nĩ kwĩrutĩra baba gũgũtungata, nĩ kwĩrutĩra kũhutia kiugo gĩaku, mũgambo mwega baba nĩ ũhete wa kwanĩrĩra baba mawĩko maku. Thank you, Madam Anastasia. God bless you. Thank you very much. And now because we want to go for a break, a commercial break, kabreki kanini nigana tuhuhia rĩa hanini, the tension equipment is and everything. I will request all of us to be on our feet kindly. Tukiwa hapo DJ when apostles